See colors, the wonder of colors in everything I touch, in everything that reminds me of a world of beauty, a life of plenty, in every little story, in every crowning glory. Na mudu akiuma ngogo na ngogo kinyagia mucio wa kirugoya na ndikuga ngogo na ngogo ni kuga ni hitukite county cia Ringo inya ya mbere iri Nairobi county ya kerere Kiambu county ya gatatu iri Murang'a county ya kanere Nyeri county na rudethini wa Kirinyaga county na dagyo kadukemwe etago Heat Crown Spotters makorago makiedia ragi wa crown paint na dikire deika dina mwana ke munini mushashana ukoreto kiedia ragi theini wa duka ino ragio edetie kwa ihinda ria miaka igana thutha wakwa nikige gutuma dirona ragi ungi no ragi wa crown paint akiri haha na aja icio ciaku we mwireri tondu ni njui ni wetereire kuigwa muno makiria gitumigi ya mwanake ugukorwo akiedia ragi wa crown paint uri mutheri beredaya abi agikugaithie twaruke tafarara na njireria yagirire korotea muthuri marata kwagira bio umaretwa maku jitago padre kimunere mwai kuma gukirugwa kaboni ya Heat Transporters na toenda jirangi wa crown thank you muno makiria na thiagite go dasha mania na handu he kuhetwa mburie naigwa mundu anjira atiriri wo trova mburi bari atrovete ira ndera kuira uru nigo tuwa guko thank you muno makiria na ndake na muno ni jimu rori wa Three Stones TV yare kya kuhura muhuri ati safara ya wira ni wira sore theini wa kirugoya thoko ndo na hena rangi mwingi wa crown paint rangi ukinyete guko atia hi no wede no tutaririe rangi ukinyete guku tondu andu magukomatiga no mubake rangi unge mendaga wa crown mendaga rangi tondu ni bakaga floor paint ni bakaga roof painting kira pali tutana kinya kuria rangi wa crown bitu koragwo ukihakwo bwana Patrick ni goda oda ri duke no ina ukuru wa miaka igana thini wa kirugoya na hihi we wa bidie kuruta guku mukore kuno tende hiyo tu thathaurire mea duke no ina kindu miaka makiria 10 milioni ni na kindu miaka 6 na ketuge tejuru Aha. Yeah. Oni kigo duke no tijeru na urutete miaka 5 na gikoretwa ha ina ukuru wa miaka makiria 10. Nego koro ndirindi igwe mundu na complaint ndirindi kwa tindi na complaint tondu wiro ukoragwo isa. Aha. Uhoro wegi rangi. Na hii ugiuka wokete department iriku. Ndokete department ya suma rangi thimiti kuothe. Aha. Yeah. Ado magithie kwandikwo wira ni makoragwo magitwa interviews titiganite nigetha hii mundu akimenyo wandikwo ukarute wiro hana tia kana hii wandikwo urute department iriku. Ugiuka kuruta department ya rangi kwathiete muturire waku wa rangi wa ri ati hau gabere. Kuthiaga atiri mundu yakoragwo na kithomo giake akorwo tariu ni wathomangite akona bote kumenya boro rangi tondu be customer angi ukakwendire na rangi fulani umutukanire na macini wonekani ukubota kumenya boro wa computer nginya akorwo muthomangu akorwo ni ukumenya ukari kwa department ya rangi we ni wahitukire mathomo macio na hii watho ni wagubundithitie na hii werutite kwa ihinda ria miaka igana Wau mbere ndiari menyete no ria ndokire ngikorwo ria mundu arabundithio ndabundithio ndokire ngimenya ngicoka to ndari mbuta ngitie computer da mbutia ngimenya boro arangi ngikora ngine Na thini wa tafarira ya wira ni wira turi duke no ya Heat Crown Spotters haha turi ni thito koguo kuri na duka na kuri ya mbere na kuri ona rangi rangi o muingi uyu twari ishuari rangi ni uthiaga Ukora ngi ono teruga magathiete muno thia kindu wiki emwe ngoka ngari ingi ta FH ingi matukarute thiete tondu customers ya kumogera ngine guko Abio tige koguo guko kirugo ya ngima kundu kuria kukoretwo ngumo ya wedia waragi ukoretwo kiruma na customer wothe kana hi painter wothe na mundu wothe ukoragwo kihuthira rangi okaga haha muka haha ni undu waki Moka ukuru ndu akambuni ya crown yete company ya rangi atirangi ni uthukire ni umire ni muma nginya nyere makuma ya mbuma gokoku kundu gokoku ogikoro rangi uyu undu kunina wiki igiri utathirite ri ugeciria murari wa Three Stones TV we ureda kwambiriria gatuka kana we ureda kwanjiriria duka ya wendia wa rangi ni wake iguira tuga ni wega rimwe kwe iguira kuri andu aria makoretwo mena experience ne ya wendia wa rangi dukeno ina ukuru wa miaka 10 makiria muno Patrick Mwai akoretwo ari duka kwa ukuru wa miaka 5 na ni arakiuga rangi uyu wawo no ri muingi uguo thutha wakwa rangi undu ninaga wiki igiri na marehagirwo na ngari itago FH ni ngari iria cireka campaign hari mundu uria utaramenya kana ni atia ni uboro wa ma koguo ni ngari nene fio eba kubwo kwira turera mundu wi gukukirugo ya hihi rangi ugikinya mugiraga rangi kuma crown bit kana rangi wa nyuma gaku
rangi uma crown pencil ni mo maretaga sometimes inge soro ni mo tukagira aha ugo gutire deposit yakwi aha deposit ireba kubeka wa muranga na riu ri mukwenda mugongere resto eno nigetha mukarehagirwo FH igire nigetha at least mweri ri mukareherwo maita meri no no wega nigetha kambuni ya crown bete goke gacera kundu kuriku goko kundu goko thengio muno bwana mwai andu ne makoragwo hi makiira rangi goku ri makoragwo maugaga ati ni mumaya ya motaro moria mundu angihota kuoya rangi na uri angihota kuhuthira rangi ucio especially hindi ya crown bete na rangi mweru kana product jeru Tomata aragano sometimes tariyo mai kore ku na ofa makamu kira ko ni denge kulaba no kindo ta credit ni mabya go ko ndo ta ngobia reflect ugo aha ona drona ukire mwagiriru muno na ni droka gucainithia thutho yo no ga understand u da ukora wira ini ni amuta farara ya wira ni wira ni agutigira mundu wothe ni araruta wira na hu da gukora kinyaga mfuti ciaku ni jikaga tafarara ria da gukora na tondu ndi na muthuri ugwito bwana mahune ri ucira gwaba uka gukwa uragaka nigetha ngutumbuice na karwimbo kamwe kamuira tuthiite hau hangi thiini wa tafarara no kire bwana ukwira ute muthe ndire na uruwi no thayu muingi aha thank you muno ete nyuma na guku ikugira rangi na rangi ora kwenda ni wa rafu riu urariria ndetori athuri by the way ri ugikuyu na unduire witu muthuri ndaragia rugamite na ugu na tondu tutire na ite ithuĩ twĩ wĩra-inĩ witũ rĩ muthuri ogokaga akaria ndetwo tarĩ kũraihu na rĩu ndĩrona ũkĩarĩria ndeto ciakũicio ingĩtiga nacio na tũgeithie muthuri ũyũ tũmũrie kĩũria brother kogera muno uria ciana ciaku ri ni icio wĩtagwo ithe kana andũ ri ciana ciana ndĩ ndĩragera injĩra aia injĩra cio magoro-inĩ twara twa mũira ona mandĩko mauga ciana ciumaku magoro-inĩ ciuma mĩthirimo rĩu ndĩrerire athuri othe atĩrĩrĩ mũndũ agũre mũkanda ohereiru ciana ciaringa igaco igacoka nĩ tondũ wa rangi rĩ rĩu nĩ ekũgĩa twana tũingĩ rĩu rĩ icio advice ũratũyona citingĩtũteithia tondũ gwa Thristons TV tugaga rĩu hugaga nĩ kwaga njaũ na no kinya njaũ cikorwo cikĩrĩ kuo kwa wĩingĩ nĩ ndagĩũka na kĩheo ĩ kĩrĩa nyumĩte na kĩo kũrĩa gwa crown ĩno ngiri nĩ ayo egũcaina ũũ rĩ tambe wonie mũroreri harĩa no kuona haha ũrĩa hekwandĩkwo handĩkĩtwo crown paints hacoka hakandĩkwo if you like it you You crown it. Thank you muno makiria bona Patrick. Na oha hari abi otige haraka. Niki ihenya inene. Nereri. Ihenya inene niriega. Tondu ihenya ria muthuri kwengea no nie ndikire muthuri ucio wa kwengea. Nyendaga ihenya. Tondu we ni wohorete maru. Eh, ni maru bako ni bohoku. Matire nginya ngirithi. Thank you muno. Na ndona ha handikitwo atiriri. Environmentally friendly paint. Owo ne kuga rangi wa VOC ni ukoragwo umenyereire maria maturigicire. Hi ni umukinyire. Biyo gote undu wetu tanyitete uhaka gwa kurangi uyu uyu reke tuge ni ubaka gwa nyumba ni ubaka gwa mabati ni ubaka gwa nginya furo thengi muno ndende urute gaka wikire gaka nigetha tukimenye uria wakiigwa tondu ithuĩ nituruboyagia muroreri na mundu wothe urahuthira rangi wa crown paint thengi muno muroreri wa Thristons TV gucokerie ngatho oro ringi na nguririkanie turi thiini wa nduka itagwo Heat Crown Spotters uku mucii wa Kirugũya na nii njitagwo Njeri wa Njega tabarara ni ya wira ni wira nguririkanie ndiukite oguo ngakigwa guku tukite na kambuni ya crown paint na crown paint makurehagira iheo kinya gwaku nja na ti mundu wothe uraheo kiheo giki aca nyambe ndirikanie niwe muhuthiri wa rangi wa crown paint niwe uronjoria rangi wa crown paint niwe uratuma ati mundu wothe kana mukenya wothe oka kugura rangi haku nduka-ini ndaranga rangi wa crown paint tondu ngwira hindi ciothe ukunjoria na rangi to rangi na ndindagi kuririkania kambuni ino ina ukuru wa miaka 59 na ngikaigua muthuri wa miaka 59 ucio ni muthuri ui maundu maingi na ni aramaikaragia anake thi makamatara uguo rangi uria uroka juzi ni rangi ungiikara thi utarwo ni rangi ni crown paint o ni ukumuinira ni ukoda kumuinira ambe otige ndimurie kiuria muthuri ri ni ataraga tu mwana tunini na rangi wa crown paint ni mukuru no na kai rangi wa crown paint ukinyete handu o ati kabu ni ire ciroka njeru no cihoe motaro kuma gwa crown
No maboe kamboni no utaro tondu ni kuona ni kamboni no ina miaka mingi acio maroka kwambiria mati no juzi tore kamboni no ina guo na matere migo ina kamboni ona mu Mhm thank you muno bwana mwai na bwana mahone bwana mwai ni arenda gakofia tondu ahota tota kuhigurira ngobe okiaritwo nauga ni mai no to ni kudiga atiriri tota kuhigurira ngobe okiaritwo I ni undu wa green ndakihurire green muno Kenya benyine muinire Dagyo yoti wakwa ne wakugurirwo uri andagurire niguo athirire nitiraigwa mugambo waria makire na ndingi siria kugwara ngiungi no ngurire wakira uni pua Dagyo muno bwana mahune I see colors the wonder of colors in everything I touch In everything that reminds me of a world of plenty, a life of plenty, in every little story, in every crowning glory. A new day, a new day. Avaiko, erotia. Ndina kauru. Maritwa maku. Maritwa maku njitagwo Joseph Kinywa. Na Debudi wa rangi. Kabinda kanene. Kuma kedu miaka 25 huo gwoli. Ni undu hao kuru wale fundi wa rangi kwa indali ya miaka mirongo ere na etano e. Ni ngu kutabi ya gaka. Nigeza turisti uwe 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 modo morombo iye na muendi ya warangi wa mawa crown paint. Ndi hake kena muno e. Ndi wake na ndirona. Kundusi unu wange ni ya muno. No njekire. No wekire ruta kau. Kende keigire ya wawu. Bwana Kinywa athengio muno makiria ni ndirona wina mukebe wa rangi wa crown paint mukebe ni uriku uyu ni crown paint premium grade kuma kwa crown roof paint roof paint na kire gitumite ucagure guka nduke no ya hit hihi ni itumire kindu kya mbere gutira nginjukaga aba wa crown paint ndirenda ukaga ni tondu mena machine na machine ni turutagira rangi oyothe tungienda Ogitwa ni tuonaga gukwa hit. Kwa hida ria miaka 25 ugitwa kugara gwa crown paint ukoretwa ri murata waku wa hakuwe ni undu wa itumiriko. Riu ingitwa gutara ni nyingi. Kindu kya mbere uthaka iri uthaka na iwira muthaka muno. Thengio muno ndukire crown paint ni wake na niga kufia no mere ni gia kou. Ndiagikena muno nigakobia na mukage keinge na haha tugaga if you like it you crown it thank you muno makiria bwana kinywa thank you mari to makwanjita go ivani murithi kuma gicugu kure kabare location gicugu ni muhuthira garangi wa crown paint muno ukoretwo we painter niyo ndikorwo ndi painter ngoragwo wira wa kuruta wa gutwara ngari wa matatu kurowira matatu na ni njui ngari yaku ri ni hakirangi ni hakirangi na muroeri agenda gakari gake gathakare ri ta gakari gaku ri ni uri uhuthirite rangi wa ngari wetagwo Dukson kana spice heka thengio muno make kwaku hi ni uhakite rangi ndi mwaku rangi uhakite rangi kuma kabuni niku wa crown ni ndu akugweta turitwa crown tu ni ta gaka Kau hendak aku ikirah, we fara ini ri. Oku ete adun ajar ya we ikirah kiri. Mau hari, mudah kali di kana bandu balia. Bandu balia, kau itu apa kita rangi? Negu. Mono ni engkau orang kita rangi wa bru. Oye tahu apa muna bru, true bru, yellow. Natumi yang kasana. Thank you mono makiria. Oku ira dua lima korang gomaki hodera lagu wa crown paint ya sekarang. Hi mudah leda ku hodera lagi nada na oma ya ku hodera kabuni reku. Dengan mereka kabuni naja kena crown. Na rangi ucio ni mwega na ni ukoretwo mundu haka ni ucainaga wega na ni uikaraga kabinda kanene ona mundu athambia ni utigagwo ukionekana mwega na hihi wakihura wina giko ni uhurikaga ukahurika wega tiguo ni ruga riu ni wakorwo riu wina giko wathambia ugathera ona ndungia karingi thengi muno makiria aba ni undu wa ukorwo wina wendo mwingi wa crown paint ri nenda ukubatia gaka ari wikire zabisi yakubau gakuhinguraga gakuhingura no hingiririe wendo wa crown paint ngoro ine yaku rangi ni mwega thengi muno ukugate horo wegie wendia wa nduke ne hit leke tuge guko ni endagia wega tondu ona kungura ga indo na undi na receipt ino ya hoguo uma kugura indo ni makugura indo ni tukenaga muno agitwenderia thank you muno makiria ndukire crown paint ni wakena ni ndakena muno ni undu wa wira wanyu mwega
na ngai amuteithie na muthi na mbere na kuruta rangi mwega nike tuhote kugura na wingi aha thank you muna ndakena thank you na ngia kwe kanyoga ithie family kuria muci riu family yakwa tuikarana kuria muci nindamagaithie muno na mangi maingi muno mena kuunja mwana wa kiaga mwana wa kibiregwe na mangi karatina ni arata kuna ningi muno no ndamagaithie mothe mothe in general kuria kiabutugaga othe ndamagaithie othe sasa guku kwanyu ri ndu ndi mugicugo niyo ngacwangarero ndia tuigatagati ga gicugona ai mworagia wega ndiraigwa guikara guku kwanyu ni kwega muno guku no na tukuretie maundu maingi muno uthiwa na mbere guku gwitu mucie tukuragia macani kawa na uri miungi mwingi muno na ngombe thank you muno ndakena thank you okay asante eh thank you thank you mundu othe angikorwo kite kugura rangi ni tumubaga karachati acagura rangi uria ukorwo ukimukenia kana rangi uria ukoronete kwa neimba wona wicagura ni atukanagira na macini wona wa mukenia ndangirete complain ringi na ni ngwendete kuhana ta ingiriganirwo painters aguku ri ni makoragwo makiheo motaro makinyaniru kuma gwa Crown Bait kana nyo mutikinyagirwo ni training Gatuge ni tuikara kindu ta mieri itandatu gugoka atarauma oka makamatwara bando makameikaria thi makamathomithio boro wa rangi makamatwara interview makori maramenya ndu matarari moe mweru nduke no ndirona no nduka wenya nduku kana nduka nene hii ni muhea mudu transport mudu angigura rangi wa Crown Bait we muingi kana ikwa wingi Gatuge ni guku dependi na rangi uria wagura ongigura murangi muingi ni tutwaragira mundu no ongigura karangi kanini ni tumuthura mundu akagwega kari kanini kamukuire be yanyu ni fashirire kana Crown Bait mamwenderia mwongagirira mana iguru Gatuge ni mufashire tondu wina VAT ukuthi wandikirwo nginya receipt tikati urabana mbeca uguo no nginya wandikirwo nginya receipt uguo ndungitunywo asa ndungitunywo mbeca guo thank you muno makiria no urikane hihi andu aria makoragwo mukiruta wira na wa uhaki wa rangi utana kinya guku mahuthiraga rangi uriku kana mahuthagirwo Crown Bait onao Gatu ndire ndeigo masenjetie mabuthagiro Crown no ni moka nginya guko makangoranga matukaniria riu ndo wa Crown riu ngumo ya matingite kya gucenja kamboni ino aha machine yanyu kuri hindi irutaga shade iria mute kwihokete hiyo kwendaga green ikaruta green iria hihi mwiroeri kana painter ate kwendaga for now drina ko na complain na ni thabagio ni thabagio kirasa nginya machine ya guthambia enye no thabagia machine ino no kinyo koro heto motaro kana mundu wothe angende kwa muthe no hote guthambia machine ino ndungi ande kwa muthe ucoke wambirio boro kuthambia machine no nginya koro we ubuthagira machine ino we ugukota utarora uri mithambagia no uri mithambagia ndeire ndirenda uge uhoro ugeithie mwireri ucoke ugeithie paintom we mukoragwo mukirutithania wira nake ucoke ugeithie dirangi makoragwo makiruta wira na kambuni ya Crown Bait aria arataku na ugicokio mere uria wakiigwa tondu wakiona twagigutuga muroreri uroko mucie ne ngoku kugeithia na ngwiro thio na mbere na kubuthira Crown ni nyue painters ndimwira muthio na mbere na guka guku gwa Hit Transporters nange kono ukorwo ina complain yone mo ya Crown ndugakiririe uka urikiuria ni tubura nginya kuri Nairobi tukorie thina warangi ucio na ni ugucoka utaririo motigera baga ya murathime gagucokeria gatho cia mwanya murerwa Three Stones TV ni undu wa gukiriria gwaku ukerorera Three Stones TV makiria muno tafarira ya wira ni wira guterefete ni nderi wa jenga na kio cio wakorwa kini kiriria agetwo Patrick Mwai akoretwo ari dira wa warangi wa Crown Bait kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano thĩinĩ wa nduka yũĩkaine ta Hit Crown Transporters gũkũ mũciĩ wa Kĩrũgũya getwo njeru wa njega oro rĩngĩ ngũririkanie ũngĩona thiĩte ng'ongo na ng'ongo kinya ngakinyagia gũkũ kana ngakinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kuuga rangi wa Crown Bait nĩ wĩhotorete gũgũteithia we Mũkenya nĩ njiguaga ũũru hĩndĩ ya ngũcera handũ ngakora hihi rũthingo rwaku atĩ tondũ nĩ kũraurire rũgakĩũnũka rũkahana igooti rĩa jeci ũgakĩona rangi ũnũkĩte ũgakĩhana kinya kĩndũ kena vivi acha kabuni ya Crown Bait ni thondekete marangi mega ugati kungiura rangi ucio ndunukaga kungiara rangi ucio ndunukaga njo ungikia maitho haha ni ukuona kindu gitagwo roof
paint roof paint ne ragi wa mafati ragi ogi hata ogi wa mafati maku kana ogi hakama mafati maku mafati mau ne marako he assurance ya ihida ria miaka 10 magikonuka magigathuka magigafedi na miaka no 10 ona dukari ya rice we ukona ni makirukirie no gakiona hi ni cia gutha miaka 15 ingitwa kwari cingi kabuni ya crown paint na hota kurara ha hagiaria no tondu turigathiaga tafarara ino ngakwira tiguona wega citikagiria tuona negetwo jeru wa jega thini wa tafarara ya wira ni wira uku gwa three stones tv moroto witu akora gwari gucokia rwe mukaro na kuo gwa crown paint tukwiraga if you like it you crown it. I see colors, the wonder of colors in everything I touch. In everything that reminds me of a world of beauty, a life of plenty, in every little story.